Kwatangioka muthenya umwe akinacoka ndauke as many times ndakwira tiri egwikara mieri iyo ti mieri iri agikagate huko kana wiki igiri tinyamboeka ni wiki igiri riu ni ndu kirathi mbere unaona tukifanya nini problem yaku ni ndu gutie thina urona kwa sababu mimi naradeithia muno akagutethia ni hausi ngaunda kwandikirite kana ni ndui Chuseme tuandike mtu mwingine kama akona kukusaidia. Ni irio ilikuwa rare. Kwa hivyo ni uforo na idio. Ni ndu kita student yako kwa na sina privacy sina nini? Ti privacy. Yes. Mjoka kuikarava amekaa. Ndeta kwira tirire. Hapana. Ti ko street my mother. Tena ni gutina mune ya street. Mutumia ucio menye ni gukuheta mutumia wako. Ampa mutumia wakwa. Si akae. Ni let me tell you ngino iri muri una ni akwera ndireti. Akoronda kuthi acoke Nyeri. Mitaenda. Mimi siwezi kaa nyumba hii. Bado wako tire. Tujiogere maitugo oke tuikare tuli ithuothe. Ethiendiru. No iri mumona ari mweno ndimo mwenke muno. Makothe. Ninde tunakugira mamira sina thina kana tui. Mami ninde chitoreke ikare ninde chitoreke. Titi tukitugana. Tambo tire no rego meretana. Tokaoneka ni thakarite ure nyendaga. Na njira kana we na cutex ya ngu eno njikirite to ndenda imachithie. Cutex ya beji. Niyo ndirenda riu. Thakare guthakara. Ndikara gichagi hana kuhunyuka. Kuhurutwo nginya ni ruhuho rwa mahuti kuu na miti na ki. Na kutauri niguo ndithakarire gwithakarira. Ni ko gichagi ndingicoka ringi. Gichagire. Gichagi ko ndingicoka. Ndiikarire tauni. Ni ndwiriu. Ati areva kama lipstick na ma. Riu nyamu icio areva ka guku ni ndwi, riu ni ndwi icio areva ka guku. Niro ni yegoro tauni ura muravana tauni. Temo thiira mwakinyi tu bana mutu. Ni hapana. Wachana na maimatha. Matigane na maimatha Makothe. Nditakwira atiriri maimatha ri egwikara guku wenda kana urege. Ndia irimu. Kwina kaundu ndenda gukwira. Nuka haha. Nukanaga nigukurehera kairetu kego guo na gathaka. Kairetu kega karikio tari maundu maingi gathaka. Nona raga thondekete. Nginya gathaka. Riu nie na mukamire. Ti handu tutiganite. Nongerera nginya ngothi yakwa riu ri. Nona nginya ni njororo. Ko ni hutie ikaire riri. No igwe. Gathondekete wega muno riu nie ri. Nona gichagi ndingicoka. Ndingetekera gucoka kuu ringi. Uguo ni kuri nguikara. Tondu ni ndiraigua nginya ona mwiri wakwa nginya ndiraigua wina afya. Ni mwiri mwega. Ndiru koguo ri. Ni gichagi ndingicoka. Ndienda guikara guku. Ani ukere nyina wa irimo ni atuketie. Ngai. Na ngima yumaga mutuini. Atiriri mami. Sisi alikuwa kimuthakati. They are 18 riu. Neki hana ndahanaga ngiuka. Ta imagine. Kuu ni kurakudhukira ndurasi urira ko ni kwega ndurahuro ni ruhuho mahuti ma githaka-ini. Guku ni kwega muno. Kairo na mama ari smart. In fact tukwira na gati na Makothe. In fact no wikikare guku uthonda wagagire ndiketha ona ugithi gucoka kuri ndadi akoragia ona mutumia ule wakwa etigo ndadi kuka ndiracoka ku ni guthithia gucera ni ndikara guku ni mahuti-ini kuu ndingicoka ni turaenjoy company yaku fiu ni ngwenda kariera ga guku tauni ngaikaraga wega ngahuhagia wega ona ni muonaga nginya ni gukorwo ndi guku ri ni security yanyu. Ndira mwathie wira ri ti ni mutigaga guku ni mundu ngikuhiriria nikiona wira ule urandeithia ri I'm feeling good. Ni nande we
Niĩ coke mũndũ anjĩre njoke na kũrĩa rĩ ndathiĩ gwĩka atĩa? Wacoke Ndigĩcoka thĩna-inĩ. ikara gũkũ. Rĩu mama ũrambĩrĩte kwĩna ũndũ kwendaga kũmbĩra. Rĩu rĩ kũrĩ na kaũndũ ndĩendaga gũkwĩra no tondũ ũrathiĩ na taũni rĩ na nĩ njũĩ ũrĩ mũgũri kanyama rĩ. Kanyama nĩ ũramenya kanyama kororo kandehagĩra takani ũguo ngoro higo tũu nĩ tũnyama twega mũno na mũndũ tani twa gũthondeka mwĩrĩ na tũmatunda rĩ nĩwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrehe nĩgetha ngakĩrĩaga ngaikara mwĩrĩ ũrĩ mwega na afya ĩrĩ njega. Njoke ngwĩre rĩ tũrarĩ taũni na nyina wa Irimũ twathiĩ supermarket na ndĩrona mĩbuto ya njini. Rĩu ndĩenda njini na kagoti yani gatopu kega mũno ka igũrũ Karagakinyaga ha. Gatumbũkati gagwĩkĩranĩria na njini. Ũragũrĩrwo ya njini? Na tũratũ tũrĩa twamĩkanye twamĩthece tũrĩa tũhaihiru tũrĩa tũikaraga ũũ. Kwanza mami ũngĩagĩra mũno ũthiage gũkũ. Nĩ mũno. Ũngĩthiĩ na tuo ũguo rĩ. Ũngĩkorwo ũrĩ mwega mũno. Nĩ sawa nĩtũkũmenya ndeto ĩyo. Ona nyina wa Irimũ nguo ĩno njĩkĩrĩte rĩ nĩ ndĩrenda cutex ihana guo nĩgetha macithie. Nĩ gũkũgũrĩra. Ule okuo. Ndio kunina mwathani. Ĩni. Kai mamu athire ku. Ati? Mamu eko. Te athire ku. Mamu athire kana athire. Ati agithie. Nikio muci murakarairio baba. Na kuna athire tene. Mami no kaguru nginya ndangikirima rima muci mundu na twakiruma kinya ni kindu makiingira. Na wakuna athire. Athire ku. Chikagua nikajikagua ati athire kwa nyina wa Irimũ. Ati kwa nyina wa Irimũ. Ebu ĩno na ndũraga ebuma na mami ndangĩnjĩre kwa nyina wa Irimũ. We. Kai mamima. Mĩciĩ nĩ ndogo wa mĩonogu gaceri. Gĩkĩ atĩrĩrĩ kĩnjĩre yũra kũrathi baba ona ni njikarethera iro. Ngwĩre ũndũ ũngĩ ũrĩkũ na mũciĩ ndũkithĩ ndũna metho ndũreonera. Ona ũgũtaria atĩa? Na nĩ ndwĩra nuka gũcura baba. Ya. Enyuma na kanyongo ngorugaga. Inuka. Kanyongo ngorugaga ni. Yona gatero ngorire. Hai baba. Nani baba nginya kwĩrugĩra nĩ wewe wĩrugagĩra. Ngagĩka atĩa mami? Ndĩramenya nĩ ũrahũrĩra thimũ rekehinge. Andũ no agũrĩire kabutiketi kega gaka. Mũciari no nginya akarora wega. Gaka nĩ kega reke ndĩkaige thĩ ndĩkamenyereire. Ndĩ gaka nĩko karĩ na ũthaka wothe. Wala thimũ ĩtigagĩtuĩre. Nĩ gaceri ũrahũrĩra ndũkamĩona. Ndikomĩhanire. Kwanza tiga ũguo. Njeri ĩtuĩte mboga ndio arĩ karangagwo. Kana tiga gũkarangwo gũstima ngĩstimwo no. Gwĩtua. Etuaga na nĩguo arĩ mũkene. Ni kwanza njeri kwanza tutiaiguana nake. Kuna ndũkamwĩre ndĩ gũkũ. Kwanza ndauga ndikumwĩra ni. Reke ikare na kũu wĩra wake. Reke twĩke atĩrĩrĩ. Reke hũrĩre nyina wa Irimũ njigue kana yakwa nĩ ekuoya we. Tageria. One. Ndauga ndikumwĩra. Ndũkamwĩre. Nĩwe. Hello? Nyina wa Irimũ nĩ atĩa? Nĩ kwega. Ngũkũragi mamu ekũu. Rĩu nĩgetha akorwo egũkũwĩkia atĩ. Tiga ũtinde ũkĩndanga. Tondũ nĩ niĩ njigaga mami. Ndirĩ ndĩmũigaga. Ngai rĩu nyina wa Irimũ ũranjarĩria ũru nĩ gũkũrikana mami ekũu. Nenga. Ndingĩmwĩra. Ndũkamwĩre. Tiga nake. Aikare ũguo. Kana baba twĩke atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũrahera mũno. Tũthi nawe gwakwa. We ũndũire witũ ũtĩngĩtwĩtĩkĩria
kuma guku no ona baba ni urahera muno ma ngakwira aba na nyue gutwate atakugwatana kirumi baba kana tweke atiriri kwina mundu wa wira ungiona guku iria no ngwandikire mundu wa wira guteithagia andu ni aingi andu no moneke ni akwoneka mwega muno kwanza bata ni mbia bali ndukireke ndore kandi na mbeca ni nikio ngwendete nikio no we undirikanaga guguteithia no we undirikanaga umenyage ogu ni wega muno thank you asante ni tondu ndeto icio ni ndaigua ciahinyiriria muno ndio ciahinyiriria muno gaceri nikio ngwendaga no ria ringi no gu wekire mamia na mitugo etari ai we ni wega sana ai athani arokurathima ndakuhe nginya iria manguigite ciothe reke ni uthi na kimani tigiti ndinaguo ici ni ikunginya no nie ndeto icio baba itinangenia ona hanini ni ndaigua ndarathima kai turatuthiete uguo haya rĩu rĩ ndakaingĩ mũndũ rĩ akoragwo na gapasi hau kabagi haha ũguo sorry gapasi rĩu rĩ ũgacoka goko gaka rĩ ũkaiga ũguo ta kanyoka ũguo ta karabura ũguo ũgathiĩ ũgagĩthiĩ goko karĩ hau ndũkananyita oya ndĩndokorwo ũhotete gũthiĩ raundi 2 kapasi ũrĩa kehaha kwanza ngũkũgũrĩra nginya kamini ũguo Tuona nĩ ndĩrakĩgwa. Kai nĩwona mami ti mũndũ mwega ma no aikare gwaku wiki igĩrĩ baba gĩcagi arugagĩra akima kimuzenda gũkua ma Thindi kwĩraga mami na Kagure ta makatiega makoragwo mahana mũndũ makoragwo mahana photocopy na ndakwĩra nĩkĩo Kagure atukĩtie mami gũtukia mami no wandamũtuire mwarĩ wa nyina tatiga ngũthekia rĩu ũndũ ũngĩ very funny no uramenya mamu arauga atĩ nĩ mũgũrĩre jeans ti agakwĩra mũgũrĩre ndũĩ mami agakwĩra mũgũrĩre mũbuto wa jini yes na tumbo cut Ngai Makothe kana nĩkuo mami aragũrũka what's your mother now Ngai nĩwe mũndũ no akorwo akĩrekia kĩongo inyuĩ na muonage ta fan mami na mĩaka yake ekĩra jini na tumbo cut acha tiga ũguo aratheka rĩu lipstick evakĩte avana ũguo rĩu nakwĩra rĩu lipstick ethigĩte kwĩthiga akĩhaka kinya lipstick ta mũhũre mbica ũndũmĩre kwa WhatsApp nyone tai mami emũrekiu akiurwo mona ma maina Kagure what's wrong with mwaranyu nĩ ndũ kĩna korwo na thĩna na Kagure bai ai Makothe kamaka ni tareka njoke bue tondũ ndorete na stage kai njoke twarie ndeto icio ta maka ndeto icio ti njega no kwa mami nĩ kĩongo ararũga sawa Niĩ rĩ ndĩrona ka ndĩrona ka ngĩinũka gĩcagi rĩ ai gagũkorwo ndĩgacuma nĩ ici nĩ ndihota gũthiĩ nĩ ndihota gũthiĩ ite ndũrona ndenye tukagwe nawe kabanjenjie no kimenye tukaunĩke magũrũ we ndĩrona atĩ we tathi wega ya nera imana mũcereriko auĩ nĩ ũrongorire kanae ukarongorire ono nĩ karongoriwa ndĩkũruga rĩngĩ ngarekĩra Ngai akanjĩra urukite wega ngomete wega he ngahorera wega na tutumaĩ ndaigua twanogora wega wanogoka wega biũ rĩu rĩ gũtakĩrĩ na wĩra mũritũ mũnene ũraruta no kũrelax na no kĩo wonaga ũgĩthiĩ wĩra kĩroko ũthiaga ũkaruta wĩra ũgoka ũgĩũka ũgakora tũirio no kũrĩa nĩ ndugire tene no gwĩthamba
ugaikara relaxete makinya na kaigwa nda ona hakiri ri kahumuka wega riu ona ukiri na wira murito tore wari naguo tene njakona mwiritu ciarekaga ati ai ona ndigitwo ni wira wake ngiri guku ngiri wira itararuta ngai ni ndeke appreciate atiri ucio no mbeca akuriaga tuhu na nitiri kindu ndiragigwitia imagine ni no kuhorera etu sabaci twawa iba turari twega kai injari ndiro mapa ndu akihundithirie kuruga tigwara waruga atakireta riu ri Gicagi na niwe mundu aruga chabaci na nguri ni ichurire ona urarigwo kana chabaci ici cikuigirirwo makara iguru kana riu guku ndiraruga na gasi tuchabaci tukahea twi musumu riu thitiraikwerie ndi ada 18 choke unjire njoke Gicagi ringi nie acha ti nie reke nie njikare guku tondu moko-ini me nie ndi moko-ini mega nije no nginya akene tondu riri nĩwamenya gũtirĩ wĩra itaragikorwo ndutĩte na niĩ thank you niĩ gũkũ nĩkuo ngũikara tondu moko-ini mega ndirathiĩ na ihenya rĩu rĩ reke hũrĩre mũcee thimũ njigue kana arĩ o kuo niĩ ndiramũmici ndirakĩmũmici nĩkĩ njagĩte gũkũ ndĩrenda kũmũria njigue kana arĩ o kuo no athiĩ mbinguni ndũĩ kũu tũkoragwo tũrĩ watarajiwa no rĩrĩa mũndũ angĩthiĩ no rĩrĩa angĩhenerio niĩ ona angĩgĩthiĩ niĩ ndĩ na curi nake nĩkĩ ndĩraga gũkũ ndiramũmici niĩ ndirĩ na ũhoro nake njigue kana arĩ o kuo ĩ mũndũ nĩ athiaga ũgeni karibu gaceri ukihana atia ike wake ngathia tai cia gwathia ka karibu ikara thi iti ciathire kwa muthuri wetagwo Thiaka kuria mahindi hindi ria ciarĩaga rĩ cikĩigua Thiaka ũrĩa ararumwo nĩ mũtumia wake ona itiarĩire rĩngĩ no kũinũka ciainũkire ing'athĩtie rĩu onawe rĩ guoko ng'athĩtie o ta hiti icio ũrĩa ciang'athĩtie rĩu onawe rĩ ndũkĩhana ũhiti o icio nĩwe ũgĩkĩng'athĩtie kũng'athie nĩ gũtirĩ ũndũ kũnjĩka kũnjĩka atĩ nĩ kũkũndwara nawe ndũkĩhana ũhiti o icio Mucio ndikaya mongero marume oi ina kuna yale ina kuliyo no wecire kuhura riwe halo atia muthe ukihana atia ni kwega muno gutari ate we mbijira burenda kunjira ona riu ino turaria nawe ri ni ona riu gitanda-ini komete Moka ũgwĩka atĩ nakinya thimũ ndũngĩhũrĩra mũndũ ũka kwa mũndũ ũtarĩ nginya na riboti Ndĩrenda mami ti mami tondũ mami nĩwe gwakwa ndakwĩra atĩrĩrĩ ũngĩhũrĩire maitũguo ũcio thimũ agũkore gwaku kana mũkorane taũni Kagũra ndũngĩigua thoni wĩigĩte mami gwaku baba akĩrugĩra Gicagi ndũngĩigua thithi kwanza na nĩ ũkũnumani ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ mami is here na kwenda gwake she's comfortable ucokie mũkang'o gwaku we nĩ worathi gwĩkĩra ndandi kang'a kĩrĩa hakiri atĩ ũthiĩ mũndũ ndirĩ na wĩra waku ndakwĩra
Weruge wona wanoga ri wihure. Ndenda kwira atiriri Jerry. Ndui wagiria ndabuona ndongejikana ati niko bebete maika ko beba kwanza ona gitio nginya nduheaga. Listen. Ogujio gwaku. Mukango tware gwaku. Uku kwangu ni kwangu. Urwanya na gwaku. Uikare gwaku na murume gwe please. Kana kandu dio karugire thogu. Dio kamurugagia nduthaga kana umuthamirie gwaku ti umuthamirie gwake umutware gwaku. Kigwa titi. Ni mami ndenda. Muraika. No arwarire wewe. Riu no weganire kuu pio. Ithuĩ tũtingĩganĩra kuu tũgoka kũu. Tũtingĩganĩra. Inyuĩ mũcuragio na hanga nĩgetha mũiganĩre. We kĩthikĩrĩrie rĩu. Nĩndĩreciririe kũhikania. Ate? Kwao? Ate uhikania? Nĩndĩreciririe kũhikania ndĩna mũirĩtu ndĩrahikia. Ũikara o kũu. Ũikare kũu kwa mũirĩtu waku. Kenjuke. Ti gwakwa. Kauko. Ũroka gwĩka atĩa gũkũ? We, tuge nĩ wahona Alo, nĩ wahona waigua nĩ kũhikania Kwao. Kama njuke nguire kũu. Ti gwakwa. Wewe mnacheza na maisha. Taona. Ti gũkũ. Hawezi kukuja hapa kuharibu maisha yangu tena. Tatafuta mtu wa kukaa naye. Nina wailimu. Nigũthũkire. Nakajoke na nyeri ti kwega. Aticoke na nyeri. Ngũthũkire mũthenya. Nona ngoma ciaku. Nona mithiga yaku nĩ ambĩrĩrie kũruta wĩra. Mũroki ũyũ. Ũtokĩte mami nĩegwĩciragia ũhoro wa gũthiĩ. Nyina irimu kayũgũrũkaga. Niĩ ndĩ mwarĩri mami kana kũndamũgeithia mandaingĩra. Njeri we mũrogi wa kagogothe mbere ya ũkĩte mami nĩekũuma na cukuru cia gũthiĩ. Kũmũgeithia kũmĩthaiga yaingĩra mũro. Mũtwe waku ndũkoragwo mwega. Niĩ ndirĩ mũrogi na niĩ gũtirĩ ũndũ twaria na mami. Wewe mũrogi kabuere. Acha aende nyumbani. Kwani huku analima? Bedroom yanyu. Nitakwira hii. Okay. Ndogothi gwĩthambĩra bedroom ya ithaga irimũ. Jeri nĩkĩ? Kai. Jeri no ũroka gwathana gwakwa nĩkĩ? Ndegũthiĩ kai mwagĩte thoni atĩ andũ aya. Kwaga gũkũ nĩ gwaku. Ti gwakwa no ndakwĩra thiĩ gweterera gwaku. Ayo na ũgĩkũyũ wa utamaduni wa gĩkũyũ nĩ atekeri mũtumia. Utamaduni ũĩ. Utamaduni nĩ wathirire. Rĩkana ka mũthenya ũgĩ nĩ ũhoro wa utamaduni. Wacha hivyo. Mami gũikara gũkũ na komfoti. Ndũnjeterere gwaku ũnyingate. Ndũgwĩthambĩra. Nĩngwĩthambĩra. Ũtakwĩra atĩrĩrĩ ũthiĩ gwathana gwaku. Nĩ inũke nyegethambĩre kuo. Ona nyere kwĩna maĩ. Maĩ matirĩ ndakwĩra gũkũ nĩ gwaku. Wĩthambĩra maĩ mahe. Makothe nĩ mũrũme gwĩthambĩra gũkũ. Ndakwĩra makothe nĩ mũrũme guo. Ndũgwĩthambĩra. Reke ngwĩre. Let me tell you. Mam ako kwangu. Egũikara na comfort ĩrĩa ĩ gwakwa. Na ndĩ moko-inĩ mega. Yes. Arĩ ethambe ahorere. Kwanza mamu. Na wathiĩ ũcokoroke. Wacha upusi. Tata dime wĩthambe. Ndũgũthiĩ. Aganĩũkũria. Jeri nĩ gĩtĩo njagĩire. Jeri nĩ warume. Mami ũtakĩrĩ heshima. Gũkũ nĩ gwaku. Reke bedroom ya makothe. Njeterera gwaku. Makothe nĩ mũrũme guo. Njeterera gwaku. Makothe nĩ mũrũme na gwaku ũngirie. Mami ona utamaduni witũ ndũretĩkĩria wĩthambĩre bedroom ya mũthuri ya mwarĩ. Utamaduni waefu. Kole utamaduni ũĩ. Hiyo ni kukosa adabu. Utamaduni wathirire tene. Kole utamaduni ũĩ. Egwĩthambĩra kuo. Ndegwĩthambĩra kuo. Ndegwĩthambĩra kuo. Ndũgwĩthamba. Achana na wewe. Jari kama ndũgwĩthambĩra. Odi. Nenda kũria atĩrĩrĩ. Anga mbara cia Vietnam na Bosnia ciacokire gũkũ. Nĩ hawaya. Mam, nĩ weka wega nĩ gũka. Ũnjĩre na ũnjokeri wega. Mam, nĩ wega atĩ mami ethambĩre bedroom ya makothe. Atĩ? Nĩ wega atĩ mami ethambĩre bedroom ya makothe. Kwĩthamba tu. Kau no kaũndũ kanini. Mũndũ arĩ na gĩko ndai vandũ atangĩthambĩra. Wĩigua. Ndũcoke gũtinda ũkĩng'ang'ana na haha. Na nĩ gwaka kandeheire thĩna atĩ ndigethambĩra atĩ nĩ utamaduni. Nĩ utamaduni wa ndũ ũrarehe gũkũ.
guku. Ari kwaya mwenzoni. Ye ni uka kwithambira kwa mwana we. Kwanyu niguo mwikaga. Uguo niguo ukita kuthomithia ciana. Mundu mukamugima na ndai nthoni. Ti ukethambe, ingi nduthi ukethambe. Urungare. Riu na ni hindi woka ri, uwe tuturaga atia guku. Kari mutu. Ni gutumwo tumetu. Nuramberia ngoro we. Kani kwera muranite na uyu. Agikinya nayo kinye. Andu makinyaniria hamwe. Ona ngori atiriri. Ati niko nireguire. Uronirwe taoni we bakite miromo cutex. Ucio ni thina waku. Ugacoka gekira cia mithece. Ndenda ukuria ndagage. Kare wandikirwo twiragia andu guku uria maita. Nirenda ukuria. Riu waku ri utigire. Riu nenda kuthi kwithamba wikire mbero mboto mu. No bagucirie horo wa muthuri guo. Nuramaka. Umutigire ha. Uturaga guku murume gwa iko. Aricaga andu ini wese. Waku ri. Ithe ndatindaga irigo-ini. Agete ciĩruru cia marigo. Ndigithia we. Niora ndikwenda horo wa guku. Thie. Giko giki kia mongia. Mundu ta Anthony. Na nje wokira. Wachite uri ari toro na ni jogo dikagiriria we toro. Kana uma pura we toro. Makothe wachaga kunifanyia mjinga. Na utinde toro goko gwaku kana gwaku kuhea gyo ri toro hau. Bigari cia kwiti agitoria. Thina waku Makothe na mai matha guikara gukura ri uriku. Mai matha ndorariaga irio ciaku. Urariaga thanje kana rigu kwambiria kuria igiri. Maitu guguka akaruma mami aga. Maitu guo ni kugurukaga. Tafadhali ukirumana ndukarume mami. Maitu guo ndimubegite ona wakwa ndukumube. Ukiruma ndutiga kuruma mami. Wachana naye. Ikata ona kwa nini hata wewe you do not respect my mother? Hata kile na giteo. Takenda waku ni wewe na giteo kurumana ni kuhunjia. Waku ndagĩũka na gĩtĩo na thaburia ndangĩgũtũthomithitie ona we kũhe arĩa angĩ gĩtĩo. Nĩ ũgũtinda ũkĩgia mũndũ. Atĩ mami gũikara gũkũ rĩu nĩkũ kwarehe thĩna wote. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ ta thikĩrĩria. Gũkũ gwakwa nĩ kanyanga. Gũkũ ndikenda ageni. And especially your mother. Ni as long as gutie mugeni urauka guku. Ni as long as your mother ndarauka guku. I have no problem. Asienge menda kurega gweka mathiko. My mother nĩwe thĩna. Yes. My mother aikara hapa wega na gĩtĩo agakũheithio agagwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ndenda kũria atĩrĩrĩ. Rĩu eni ũthomithĩtio gũkarĩha. Na mũndũ ndũkĩnora tũgĩkũne. Nĩ ũkenda. Ndingĩenda tenancies icio cia guku gũkagwĩ. Ni bitugo iri kwene uriwa no. Haya, riu ona na orumane. Ni maya gwĩkĩria bataragi gwĩkĩria orugare onume. Ndenda kwĩra ume noa. Sikuogopi na thaka Makothe gũkũringa wĩtie mai. Kai tarugama haha kamwena-inĩ tũrore tũtikarũgame bara. Aicha. Mwatiga? Baingi nayo. Kai. Itakĩrĩ gũkũ. Nĩtĩ gũkũ bai. Tarora wega nginya gũkũ. Aicha. Itakĩrĩ gũkũ. Ai. Inatiga. Tahe namba yaku njigue kana nĩguo taretha wega. 07 25 43 Tukachokera ringi. Angalia na viti. 07 25 43 27 511 27. Wamba nyingi mama. Kari gani? Ni ndwire mbeva nate tamba wega na tamba withikiriria uguo mve namba wega. Aya, riu Rahe namba njega. Aya, osa 07 25 43 52. Ndakwĩra Makothe ndũnjũĩ wanyonete ũtukũ. Ngoja mchana. Kuisha maneno. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ĩno nginya kũgĩra ndakũgĩra. Ndauga gũkũ ũtigoka mũndũ.
Arege kugira tone yaku. Ndakwira nimeizima. Wachana na hiyo simu ya mama icoke. Ndakwira nimeizima. Riu athima niguo tu. Ndakwira atiriri ino ndiramucokeria. Kai koguo na metiga waku hotel. Wa mitigo kuu Kai nyumba. mamu kana ongirira bai. Tengera we niwe mubuthu mamu. Mamu no tateke na ndi mwathiki no mani ndi murogi wa kagogo. Woi Kagure ona ndangienda kunyona ona ndangihingurira murango. Riu ni njaka. Tengera ngweterere. Please. Can't you? Ma